Ihinda ini ya makiria mamieri riria mathomo university ya Egerton makoretwo marugamite thutha wa Arutani na aruti a wira thukuru-ini uyu kuiga miro ya othi magiteta mwongerero mishara kuringana na agreement iria mekiranire ya mwaka wa 2017 2021 naona vegia ya mishemanio makiria mirongo iri gatagati ka Arutani na urugamiriri wa thukuru uyu mwihoko wako ni na ndogamano ino riu no uhashekite makiria thutha wa thukuru uyu kurugamia wira Arutani 18 aria ni atongoria kiama kia UASU ruhonge rwa Egerton. Management ya Egerton ni irenda guthakira aruti a wira tondu gutire muruti wa wira urutaga wira atakurihwo na niguo matuikite kuma mwaka wa 2017 maturihaga tunini icio ingi magatuigira tutio ikana makariha ciana citu kana nitucio cio na tucio kurumakariha Arutani ya maugite mugomo wa oti mugaru na wathona matiragu wago wao na thegie ya ikinyariri kuma kuri urugamiriri wa university no reda kuga mugomo witu uri oho na aruti a wira a Egerton matiracoka wira nginyagia riria tugaikara thi na aria kiwatho twagirwo ni guikara nao nigetha turikie mugomo uyu nitukuga nitugucokera muhera ni undu wa ciana citu na aciari aitu amurwa maitu na mwari wa maitu aria makoretwo na ciana itarathoma ndugamano itigite arutwo matari na wiki utiga guikara micii undu uria mutongoria wa arutwo thukuru-ini uyu Dennis Makau augite ni muhinga munene kuri arutwo na aciari ni undu wa guterwo mahinda. The larger population of Egerton students stay outside the school and wanazidi kulipa nyumba. Labda mzazi alikuwa ashapanga by December mtoto wangu atakuwa amemaliza shule, so sitakuwa nahitajika kulipa rent, and even some of the student wanajilipia wenyewe, walikuwa ashapiga their calculations, but up now they are paying for these hostels. For 500 students have engaged me and now to transfer from the university to go to other universities. And as their leader, this is really demoralizing. Na twarutwo tuma na thinika ni ndugamano ino ahuri biacara aria biacara cio ikoragwo irorete iguru thukuru uyu no gukaya ni mawira ma gucoka thi ene nyumba cia gukomborithia iria cikaragwo ni arutwo na ruhongerwo kuirwo kiaga athi barwa cierete itura riri itu ria Egertonie ni aturie ni aguthi gukinyia uhoro uyu he thirikari nene riu tukorwo twetereire aturehere riboti nigetha tuoneka ni tugugiteithika ciana citu cikione gia kuria riathii uguo itura riri ndiri kuhingwo na riahingwo mathina maria tukona guku ni gukugia na kwaga gutia watho andu kugia na ici kugia na maundu matari mega thiini wa itura riri koguo no tuhe thirikari itengere ni tondu undu ucio matakuheo mushara no turakorwo tugicoka na thutha tondu ni customers titu uguo thirikari yaingirire na tondu ni roya mbeca cia igoti guku ni turihagia matuka maya ni turihaga tax na andu a boda nao ni boda boda nao ni marihaga tax atumia mama boga othe ni marihaga tax thirikari yetikire gututeithiriri kumana na ugwati wa gwikururia kwa ndugamano ino undumwe na kuhashika kwa wonjoria riu mari na ritana riri kuri thirikari twina kieha no gutirwo ndu tungika ni marie na university management na council and probably ministry nigetha mahote kurikania na mugomo uyu gutire muruti wa wira urutaga wira atakurihwo mathomo makoretwo mateguthie na mbere kwa ihinda ria makiria ma mieri iri thukuru-ini uyu undu uria ucungiriirie o nginyagia kuhaguka kwa biacara iria irigicĩirie thukuru uyu wa Egerton riu thirikari igithingatwo kuingirira gatagati na kunina ndogamano iria ikoretwo ho ngĩribotera Kameme TV kuma itũũra rĩa Njokerio Egerton gĩcigo mbunge kĩa Njoro kaunti ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ wa ng'ombe wa Maina.